Mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩananga mĩtũrĩre yao na njĩra itiganĩte, ĩmwe arĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Maya marĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahũthĩka na njĩra nene harĩ kũraga njata ciao. Ũmwe wa mbeũ njĩthĩ aya nĩ Martin Ndwĩga kuma Nyahururu, ũrĩa mũtũrĩre wake wathũkangirio nĩ ndawa ici, ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũmũtigĩte na matarania maingĩ. Nĩ ndarĩ na ũhoro wa gambling, na nĩ ũiguaga imwana ikiuga kũigĩrĩra, na bado no ndahũthagĩra mĩraa na njohi, na rĩmwe ngekora ngĩhũthĩra bangi na ndawa cia thibitarĩ. Ndwĩga aroiga ndawa ici nĩ inyamarĩtie mũtũrĩre wake o kũigana, kuona ona thengia wa gũkorwo arĩ na wĩra mwega wa ũndagĩtarĩ aumanire na gũbutwo. Rĩa mbere ndanjĩtie oko nĩ ũndũ wa fun, kana ũrĩa mũngĩnyitana na andũ na nĩ ndĩ college nĩ ndanjirie rĩngĩ kũnyua cuba ĩmwe cuba igĩrĩ, no rĩrĩa ndakorirwo nĩ ndĩrahotwo nĩ ũhoro ũcio nĩ rĩrĩa ndaumire wĩra wakwa na ngĩcoka ngĩtigana na mũtumia wakwa. Anageria njĩra nyingĩ cia kwĩyeherania na maũndũ maya, no thiritũ ya arata ake oru ndĩamũrekire, ũndũ ũrĩa watũmire mũtumia wake age mwĩhoko kĩhiko-inĩ kĩao na akiumĩrie na karĩa hatuĩte kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndatuĩkire wa kũbutwo wĩra, ngĩcoka ngĩtigana na famĩlĩ yakwa na ndakoretwo ndagĩa kana, so nĩ mathĩna maingĩ mabuatĩrĩire tondũ rĩu wona wĩra no kĩrĩ o mũrebi, no ona ndũngĩhota gũ sustain wĩra ũcio. Thukuru-inĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Recovery Trail Center kũrĩa Ndwĩga akoretwo akĩamũkĩra motaro, atarani maroiga andũ arĩa mahotetwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ monanĩtie gũcenjia kũnene. Counselor arĩa tũkoretwo nao nĩ mahotete gũtũteithia mũno, ũkahota kũmenya kĩhumo gĩa thĩna waku na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Rĩrĩa mũndũ atwarwo rehab, akoragwo ta kana kanini gaciarwo, na kana kanini gaciare rĩ gatiambagio na irio solid. Mwanake ũyũ aroiga mathomo maya nĩ mamũteithĩtie na akahota gwĩkũrana wega gũkũ agĩikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ aruna ake. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ wanjia ũhoro wa ũrebi, kĩrĩa mũndũ ekaga wonaga tarĩ starehe ũrathi kũrĩo, no mũico nĩ ĩkoragwo na ngarama, na mũndũ wothe nake ikorwo rĩngĩ ingĩrĩte maũndũ-inĩ ta mau nĩ wega atuĩke wa gwetha ũteithio. Aciari nao nĩ maikĩirio rĩtana rĩrĩ. Responsibilities iria mũndũ ũyũ agũthiĩ aheo mũciĩ na maũndũ marĩa agũcemania namo nĩmo makũdetermine recovery yake. Amwe nĩ maumaga gũkũ kaigua mũndũ abangĩirwo nĩ arenda gũtwarwo cukuru na nĩ arenda gũthiĩ kũhingũrĩrwo wĩra kana nĩ acarĩirio mũtumia. Those are responsibilities iria mũndũ ũyũ atangĩhota gũkua, arĩ na responsibility ya kwenda kũhona. Handũ-inĩ ya Kameme TV Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.